siasa ine trauga kahinda gaka ni kahinda ga kuruta wira na kwina andu mamenyerete muno gukorwo moyo okorota mahitia no matikoragwo na solution ya mahitia mau tareu kahinda kwina aria mugaga warora thibitari ya Kembembe ni nguru muno ni ta matarona thibitari iyo turaka next ya level 4 ikinyete ginya gorofa ya keri na turathi na mutaratara uria wagireire na tikahinda ga siasa siasa ni igoka aria makorwo makirugama ni makarugama no ithuothe ni tugakorwo kahinda ini kau ga siasa no riu twi kahinda ka wira na turera andu wona handu hena tagathina urehe solution neguo tuteithia andu akirinyaga ni undu gutira tukinegena gutiteithagia mundu tareu thibitari iyo ya Kembembe ni waiguru ngiuga ni thiite ngacaria partner ugututeithia guequip thibitari iyo acio mararia mateithitie andu akirinyaga na andu mona gutire na equipment na ni marona kwina gathina ka mbeca gutire mundu toyi uguo kwoguo magirwo gukorwo magicaria onao uria mangituteithiriria niguo tuhote gutungatira muingi wa Kirinyaga na atongoria wira wao ni kunyitanira na onao makorwo nao ni maragucia mwena wao tuone uria tugiteithia andu a Kirinyaga. Tutitarite mbeca ni cigana cia miaka iyo yothe no tubangite projects iria ikubandwo ni county na kuria tutegukorwo na mbeca cia county ni turacaria mbeca kuri arata aitu development partners kana private sector aria magenyitanira na ithuĩ niguo tuhote kuhingia mibango iyo ya CIDP umuthi ni waiguru ngiuga ni tuonete private sector umwe atuhete support na akauga thibitari ya Kembembe twamirikia ni aguka ame equip yothe level 4 nona hau ni twateithika kuguti so much maundu ma county budget no ona kucaria partners niguo tuhote kuhingia maundu maria twereire andu a Kirinyaga ni mibango miingi muno na ina different sectors warora mwena wa health thibitari riu ya Kirugwea ni thiru kwoguo iyo no maintenance riu CIDP ina thibitari riu iria ingi cia level 4 yani ya Kembembe na ya Kianyaga na icio ciarika riu tuthie ningi level 3 iria cie 2 igathie 3 kwoguo warora CIDP niyo mibango iyo yandiketwo ni ya health yothe health center iria itari ndiku ciothe ni ciandiketwo hau niguo tumenye uria tukubanga ni cigana ikurika mwaka uyu ni cigana ikurika mwaka uyu ungi uroka nginya riria tukarikia ciothe nginya thibitari ya Sagana emergency center i hau Barisho also gukorwo level 4 i hau warora mwena wa trade ni ukuona muno makiria thoko iria twakite 15 icio irari phase 1 riu phase 2 kwina thoko iria riu tubangite tuguthie tukiongagirira warora mibango ya taoni cabro works na parking kwina kuria twakite ta riu ukona twakire kutus kagio Kirugwea riu kwa CIDP ni ono kuona mibango wa kagumo na kagumo na sagana ona ni rambiriria wiki ino kwoguo mibango ya development hau warora mwena wa agriculture also ni ukuona kwina mibango miingi muno ya urimi kahua mucere uria tungiteithia arimi aitu nginya arimi a macani na makadamia na avocado industry ni ukuona uria tubangite uhoro wa EPZ iyo irambiriria na county industrial park iria gukorwo Sagana iku kwoguo warora mibango iria thiini wa CIDP ni mibango iria riu tugakorwo tugikira mbeca kuma riu nginya miaka itano.